Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sadi Mũigai. Wanyona ũkamenya ndĩna maũndũ mega ndakurehera. Nĩ tondũ ndĩna ndungata ya Ngai yanjerera. We ndĩrenda njĩke introduction. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa wewe wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe channel ĩno ya Ũmĩrĩria Show. Inyuĩ mũragayana ng'ano citũ, ona inyuĩ mũra like na mũgatwandĩkĩra comment. Koguo ikara o hau, ngĩiguire rũgano ndoka naruo. Karibuni. Hello. Hi. Ndi mwega muno Madam Sunday. Yes. Ngenete muno nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ gũkuona ngwĩroragĩra mitambo-inĩ no Ngai nĩakinyĩtie ihinda rĩa gũcemania nawe. Nĩguo mũthenya. Na ngauga Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda ũgeithie andũ ta Ũmĩrĩria Show kĩmere marĩtwa maku wĩtambũrũkie tũmenye atĩrĩrĩ wĩũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Alice Kim, rĩtwa rĩa YouTube ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ ndungataga Ngai harĩa akũhe nafasi na nginyĩte gũkũ thĩinĩ wa show ĩno ya Ũmĩrĩria Show twĩna Madam Sunday nĩgetha tũhe mũndũ ũmĩrĩru, tũmũhe hope zaidi maybe ya challenges zaidi ya mathĩna na ngwĩre kũrĩa Ngai anahera wĩra, nĩ tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa ndwaranĩte na Ngai na wĩtĩkio na kiugo kĩa Ngai na maũndũ marĩa makoragwo thĩno, tondũ thĩno ĩkĩrĩ mũcukani nĩrĩo maũndũ mayo thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũnganĩte. Maũndũ marĩa ndaneciria nĩ makũnina manatuĩka ũira, na nĩkĩo njũkĩte haha nĩgetha ndĩmũhe ũira ũrĩa nyonete, ona maũndũ marĩa ngereire na ngona ta ngũthirĩra kuo no Ngai agacoka kamatua ũira. Amen and amen. Niĩ ndaigua nginya rĩu nĩ ta tũhunjirie. Warereirwo kũ? Alice Kim aciarĩirwo itũra rĩa Kĩhatha, Nyeri, Teto wa Mbũri. Na aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jacqueline Wanjikũ mena John Linana wa Kĩagayũ. So niĩ ndĩ first born thĩinĩ wa family ya ciana mũgwanja. Ngacoka ngathiĩ Kĩhatha Primary School, ngathiĩ Gathũngũrũrũ Girls Secondary School, ngacoka ngarĩkĩria thukuru thĩinĩ wa itũra rĩa Muhoyas High School, tondũ ndathiĩ thukuru nĩ ndarwarire na ndarwara ngĩremwo nĩ gũcoka thukuru ya boarding rĩngĩ na ngĩũka kũrĩkĩria thukuru mwena wa Muhoyas High School. It was a day school. Okay. You know, first born nĩo matũkuagĩra irathimo wega ciothe, koguo twĩna first born in the house. Warĩkia cukuru high school rĩ kana igũikarire atĩa? Ndarĩkia reke tuge mũtũrĩre wakwa ũrĩa mũndũ rĩu athiaga kũmenya ndahonokire ndĩ secondary form 2. Na rĩu ndarĩkia thukuru form 4 nĩ ndaikarire mũciĩ na ngĩona ta ndaga njĩra ya gũthiĩ kũndũ, na ndiarĩ na mũndũ ũngĩnjĩra nĩ akũndwara kũna kana nĩ akũnjĩkĩra kana nĩ ngũthiĩ kothina, tondũ rĩu nona ndarĩ first born na thutha wakwa kwĩna ciana 6 wanyita. Koguo kwarĩ ona nditi ya gũthomithia na ya kũrĩha school fees na ya mũtũrĩre. But then I trusted God. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndonaga mami akĩhoya na agĩtĩkia Ngai, so nĩ ndatrustagi Ngai atĩrĩrĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndambĩcirwo thĩinĩ wa faith na kiugo kĩa Ngai atĩrĩrĩa gũtarĩ njĩra, regardless of whatever God will do, but he has to create a way because he has promised. No anyita and then the Bible says gũtirĩ kiugo ngarekereria gĩũke mũtũrĩre-inĩ waku ndĩgĩcokie gĩtanjĩkĩire. So I trusted God as a way maker na nda trust God as a way maker. My aunt akiuma Nairobi ndiamenyaga no ngĩhũthĩka no nĩ ndamenyaga nĩ gũkũgĩa njĩra since God has promised. No anyita ndiamenyaga kũrĩa kũgera no ndamenyaga no gũka na njĩra. No anyita na rĩu thabarĩ yakwa ya secondary kĩrĩa kĩa gũcokia thutha harĩa hanini rĩ, harĩa form 2 ndarwarire mũrimũ wa ndwarire provincial Nyeri General Hospital ngĩkoma mĩeri ta 2 na kũu magũrũ magĩkua ngĩheo mĩtĩ, na tondũ nĩ ndathecetwo cindano nyingĩ cikiũraga magũrũ and then cikĩimbia rũrĩmĩ na rũkĩritũha thauti ĩgĩcenjia ngĩambia kwaragia ũndũ ũngĩ ta kana kanini kareruta kwaria na magũrũ magĩkua. Na hau niho hatũmire njenjio thukuru njoke day school. Na ndauma thukuru ũcio ndoka day school harĩa ndahoneire mũrimũ ũrĩa watũmĩte ndware rĩ, ndokire ningĩ ngĩambia kũgwa kĩbaba. Rĩu koguo ndagũaga na harĩa ndambĩrĩirie kũgwa actually ndagũaga ũtukũ. Koguo mami aiguire ndauga mbu, auga ndauga mbu rĩ agĩũka agĩkora nĩ ngwĩte, koguo eciririe nĩ gũkua na nona nĩ ndĩrakĩhonete nĩ ndĩrainũkire. Rĩu eciririe nĩ gũkua ndakua na akĩagĩta atumia itũra o ũtukũ ũcio moke meke atĩa moke marore.
riu ugituika ni undu wa kuguaga ukaria kanua ukaria rurimi ugatanukaga guku guo na mationete kiundu ta kiu ringi ugacoka thutha wa mathaa maigana ona agagiukira riu mami akiona undu ucio na akiona ni ndokira tugicoka Nyeri Provincial General Hospital akiuga ni kiundu kiriku kiambiriria thiini wakwa ngiheo dawa ciari cia guteithia gukoma phenobarbital niguo ndaigua magicieta riu ngituika muturire wa kugwa go manage na dawa and then I was ndari muiritu utangiamenyire maundu mari ari namo no ngwirire no utangionire ngigwa ndungiamenyire tondu ndari na age iria muiritu akoe muthaka na ndiakire muru uguo actually ni ndonaga nake no marecira no mariona mutumia amwe ni mwakuona kirio sawa tanjira hindi iyo riu anake ni monaga ni makuona muiritu ari angi ni makuona mutumia ari angi ni makuona ka relationship ni marenda no thiini wakwa matioi ndina thina hindi urahitwo no matio yes so riu gukaugire atiriri ani anjiraga tondu my grandfather ari ku mucii na ni anyendete ithe wa baba ni anjiraga tondu ndingihota guthi kundu ndingihota kuigirwo wira ndingihota guthi college kundu ni augaga nengerwo machine ya gutuma njigwo hau garagaragia iraka no ndigetikire guthi guikara na mundu tondu ndingimiki gutuika mutumia wa mundu ni ndiragwa and then the Bible says ndigakuhe igeria utakahota niguo and then the Bible says ni undu wa ciugo cia kanua gaku ni you will overcome the devil by the power of the word of your mouth. No anyita. Koguo ri thiini wakwa ri thiini wa wana na witikio tondu surely witikio ukoro hana ku risk rimwe. I went ahead. My auntie agiuka kiuga mucii ni aguka kunyonia gwikatia akindehe mikawa-ini no mikawa-ini okay na ndakinya mikawa-ini ri gutire mundu ngwira ni ndi thina uyu ni ndiawigaga mbere ya muturire wakwa ni asiumagi muno na ndiautwite libo na ndiaukuranaga no ni ndaugaga no go overcome uria itoi koguo ni ndokire giuka riu Nairobi tugiuka kundu gwetagwo na guku Barclays na guku Ngong Road kwari na mikawa yari ya kiria ya Barclays Bank na ku thiini nikuo my auntie oyaga tenders cia Barclays Bank makawaya arutwo riu ngioka guthomera ku kuguo Ngai ndarekire ngwe ihinda riu riothe tondu Ngai ni mwega na arutaga Ngai ni we wiragwo ni we ciama na moriru na no wira uriku kumukawa ni wira uriku he okay I'm doing pastry ni ndirebundithia pastry ni ndebundithia kiria housekeeping ni ndebundithia food production riu kindu giothe kihusikaga thiini wa mikawa minene ni ndekatia ni ndamenya and then that is where I happened to meet my husband na ndikumwira undu uyu wow tondu ndietikagira kuiga mbere ni tondu ndendaga ndaria na mundu ndiamwiraga undu tondu ndiawendete na ndiaworshipagi riu ndoka ndahikira muthuri wa ndoka twaikara na relationship na muthuri wakwa ndamukora nake ari kuu as a housekeeper ndathie riu twaikara and within 1 year twani na mieri kenda ri ni ndagituika ndi muritu na ndire mundu ndirera ni ndwaraga no nake ndoi na ndire kaundu gaka ndiri ndamwira no riu ndauma kuheo mwana guku Lavington Mary Immaculate thibitari ri ndeinuka na mwana ega kengi oguo ri it happened in the house no nario ndiamwirire no nionire ni ndagwa ni nda collapse na ndate mwana na kuguo ndaria magego ria ndiaga na ndaruta muhuyu na ndehurithania na ndaki riu nake oire mwana akinyita haria riu ni haria ndaiguireire ndakorire anyitite mwana na tondu twari na wendo utangiathimikire ni kibaba kana maundu tuonaga wendo na twagia mwana koguo twacuire ni kaundu ka happen by I noticed this must be eciririe ringi ni complications cia guciara tondu ona ndie kumuoya uhoro ucio no na miaka mingi ni tuguikara yes koguo no ko ni thakame riki iri thi but then the Bible says ndigakuhe igeria utakahota hau naho ngi approach Ngai ngimwira mwathani ona korwo ni murimu batie kurwara guku unjenjanirie uhio ngiweherie kibaba tondu ndingihota kurera mwana fwanzinga nina nasi mtoto mdogo amina young marriage koguo murimu uyu mwathani kuringana na kiugo giaku ndwagiriire kunyingiria naguo thiini wa marriage na thiini wa kurera mwana wanyita
na let me tell you, there is no man that is so no faithful as githambia God. mwana then muthuri tarikuo Na nona muthurie wira ni ukugwa nake. Koguo ni ndagire uria ngwika thibitari iria nguthie na ngika ati na ngiona no approach re Ngai na kiugo giake. Ndimwire igeria riri ndingihota gukorwo nario guku na if at all mwathani ni tuguthie thabari ya murimu uhe ungi unjehererie uyu. And then it happened. Koguo ri ndiagwire ringi kuma hindio, and that is the last time it happened in my life. Completely healed. Sijaiona kitu kama hiyo tena. No ndagucenjanirie na murimu ungi ni ukuhonia kuhonirie. Ni ahonirie ucio. But then since let me tell you, no, thahabu iragwo igeragio na mwaki. Tuge wahoyaga na urimu. Ndahoyaga na urimu. Yes, Ngai akĩigua na tha. No riu gĩkĩ gĩkĩeherio. No ngĩtuĩka atĩrĩrĩ, ona ingĩarwaririe ũndũ ũngĩ nĩ ndona nĩ mwega na nga celebrate Ngai tondũ nĩ aranjehereirie ũrĩa. Nwanyita warĩ wa thoni, warĩ wa gũthũkĩria destiny, gwĩka atĩ gũthũkĩria nginya mũciĩ ũcio mwerũ wa kũ risk no ũrage mwana kana ũgĩkue mwaki-inĩ kũu. Nona koguo ndona ũngĩ ndia complain agi kũrĩ Ngai. No nĩ ndagĩthire ũguo kapambana na mĩrimũ ya kawaida, pneumonia nĩ ndaona maĩwe nĩ hũranĩte na pressure. Nwanyita ndanyita rĩu rĩ murimu ũkĩehera wehera rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũrwaraga rĩu nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa ya marriage. Now this a young marriage that I started, that one was in 2000. Nwanyita twaheo kana mĩrimũ nĩ yambia gũka ĩngĩ na kana kangĩ. No, now my firstborn was born on 2000. Okay. Nwanyita na rĩu mũthuri wakwa nake akĩrĩ mũthuri wa wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha wa Sabbath na tondũ nĩ nderaga mwathani akahe mũthuri ũĩ Ngai na ngĩkĩona no wega na tũkĩambia rĩu ngĩamba kweherera kanitha wakwa wa Pentecostal na tondũ nĩ ndendete Ngai na nĩ ndendaga mbica ĩngĩ nyonaga andũ magĩthiĩ kanitha na athuri ao na ciana rĩu ngĩtuĩka nĩ ngũmũjoin tũthiage kanitha nake nĩgetha mbica ĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria gĩkĩ atĩa yũke na nikaiona. So we kept the Sabbath for 8 years. I kept the Sabbath na nikaieka ngĩmĩiga thabatũ ũrĩa yagĩrĩire na ngĩkinya macani tũtianyuaga ona twakamaga kĩrĩa twakamaga mũthenya rĩa ningĩ mĩtugo ĩyo yothe ngĩmĩiga. Yes, because I loved anything to do with God, the word of God and the kingdom of God and whatever. Biashara ya Mungu nilikuwa nimeipenda. Nwanyita rĩu rĩ ndagĩtuĩka family woman, ndoka ndambĩrĩria rĩu gũkinya handũ ndambĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩngĩ. Nwanyita na rĩu ndakinya nĩ ngũinũka kũrĩa kwao rĩu ithe na nyina nĩ magũthiĩ kuona gwitũ rĩu haha nĩho ndaingĩrĩire thĩinĩ wa environment ya marriage na rĩu nĩrĩo ndiroka gũtarĩria ũhoro wa thabarĩ yakwa thĩinĩ wa marriage. Rĩu thabarĩ yakwa thĩinĩ wa marriage nĩyo ndĩrenda muno nĩyo ĩndehete haha. My journey in marriage, right now I'm in marriage for 25 years. Wow. With the 4 kids, 2 boys, 2 girls. You're blessed. Na ngona ndĩ mũrathime. And then I believe in the word of God, as the Bible says that he who started the good work shall accomplish. So anytime a challenge has met me in my marriage, tondu mathina no nginya moke. Yes. No nĩ ndanaririkana kiugo kĩa Ngai atĩ he who started the good work shall accomplish, regardless of the challenges, regardless of the battles. Tondu nĩ okay thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kĩrĩa mĩthingi ĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. That is what has taken me through the marriage life, through the health life, through the job life, through the whatever. Anything with me has to be based with the word of God. Nwanyita rĩu ndoka tuoka tureranite twagĩkinya rĩu nĩ ndakinya rĩu kwambia rĩu gũthiĩ na kũrĩa mũciĩ nĩ ndakinya rĩu gũtuĩka wa na nĩ ndeciragia marriage. Rĩu niĩ thĩinĩ wa marriage ndaingĩra thĩinĩ wa marriage ndonaga wendo na gũcera na gũkena na gũkĩgĩa ciana na gũthiĩ kanitha na gũcoka maũndũ mega. No ndieciragia kũrĩ maũndũ moru makoragwo marriage. Ndieciragia no ũrĩrĩre kĩhiko-inĩ, ndieciragia no ũrwario nĩ kĩhiko, ndieciragia no ũrĩre no watakwo nĩ mũndũ kana ũrumwo kana ũhũrwo nĩ ũndũ wa kĩhiko. Maũndũ macio ndietĩkagia mekuo. But then nĩ ndathire ngĩkĩmakora. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩintroduce kwĩ family nĩ ndathire na tondũ ithe wa mũthuri wakwa nĩonaga ũrĩa twendanĩte tondũ ithuĩ twathiaga gĩthĩ ithuerĩ tũgathiĩ kũgĩra ng'ombe ngathiĩ kũmũikaria kame. Wanyita ati yes ngĩruga akoragwo anyitĩte niĩ nĩwe wa Nairobi mwĩ gĩcagi
kuria gicagi ni gucera riu twacera gicagi niguo manjuragia aya marutanire ku matindire hau yes tondu riu twaturaga hamwe na ithe akinjita muthenya umwe akinjira atiriri ihua ria rucini riri meigua riu yakiri na experience ya marriage no nie ndire nie meigua ndiamenyire haria rokira to ndiamionete actually ndiamionete so that was a mistake kindu anjiraga no ndionete so now mwanake o ni muhoreri turonekanire turi hamwe no tutiamenyaga ni gwitu ni guguka igeranio iria ndonaga kana ngaigua kana story iria ndonaga kana ngaigua nwanyita kogwo in like 5 years ni ndambiriirie kuona maundu riu maria iteciragia no ndimone na ngiambiriria kugera bara na ringi kurumago kana attacks iria wanona wambere umenye ni wauma kwanyu no athamira kwene kogwo andu aya wathie kwiruta kwikara nao andu ageni wathie kwimenya kwaria nao na mutire harukana titaria muciaranirwo nao ti aciaria uwi no atwarwo kwene environment ingi yes kuri magukwenda kuri matagukwenda kogwo rimwe ni urageria kumakenia aria matarakenio niwe you are making efforts to make them happy and to love you to like you maybe ugacoka ugakora muthuri wakwa ari breadwinner na niwe waroraga ciana niwe wa support gikuto niwe wari wira niwe wari haga school fees maybe ya brother ici ciake cia thukuru imwe kogwo ni ari supportive kwa acoka hoka mundu ungi yes kogwo ni yes kogwo ni bara yakwa ya mbere ndambirie kumiona riu na family na in-laws ngiamba ngiona okay uhoro uyu turenda kwaria haha ndirenda gutwika ni mundu ndiraruta nguo no ndirenda kwaria uhoro wa maundu maria makoragwo thiini wa marriage ndirenda kwaria uhoro wa mundu individual ndirenda guchambua mundu but ndirenda kwaria maundu kuri ona andu angi monete maundu maya na magacemania namo no matire mamaria kogwo ndirenda gukwira tiwe wa mbere kumona ni tumonete na tukahitukira kuo no anyita riu ngimenya atiriri gwi kundu mundu okaga ukarorerwo uria ore behave uria ora manage mbeca cia murume guo ni environment ureciragia no wona wiyathi ni ndeciragia riu ndirerwo ngatahe mai ta gwitu ndugamirirwo ni ndeciragia ndirathi mugunda ndugamirirwo ndeciragia ni ndeherera watho no ngikora ti freedom uria ndeciragia ati ndathie kwi muthuri wakwa tuketa wari ngikora bado ndaingira watho-ini ungi na ni muhiu yes ucio no ahiwa ngikora ni muhiu na ni kuru kuri gwitu tondu riu guku ni winyihie wiru no anyita ni ukuhota na riu ri wa mbere ndingihota kuremwo tondu wendo uria ndirenda mwanake niona ingirwo no nginya ngomagio iboko hurirwo kuria ni wendo niguo ingika no ndikamutige tha icio the bond was too tight na urimu ucio tondu ithui tutiendaga mundu na wendo wa tha icio rero ati ari na ki ati putting on the table ni ngoro ega connect ni gathirira mundu-ini riu tugiikara uguo ndathie kwao ngiambia kuona nyina ni aranjira ati manage mbeca cia murio wega akorwo ni twekirwo shopping ithweri akanjira maguta maya makwa matigathire mbere ya makwa areka shopping ya mamu wao na geka yakwa okay ni ndambiriria kuona kwi hindi yakinyire twi Nairobi tukiinuka gicagi andu acio ndiamoi wega father in law ariho na mother in law ariho okay ni ndahika mucii no nie ni wamenya nie ndauma Nyeri ndahika kundu kuraihu kogwo ndimoi ndire father in law ariho no nie itura riu ndioi mundu kogwo nie ndioi ni kuku nie ndoka hari uyu no nie ndimoi no ndimo yes mwanake niwe breadwinner okay yes riu kogwo ri ni moka kurora mathabu ni urathathaura mbia iria maheagwo ni uroka kuhana to kuikia tondu moi uyu no urathukuma no uteithagia mucie ndiu ni oya mundu ungi ni ndambia kuria mbeca cia mwanake ici kogwo nduri hindi uriaga kurwa nao riu kwi hindi yokire tukiuma tauni kukihappen kiundoro uguo tugithie mucie and riu ni ilibidi sasa muthuri wakwa atigwo tauni agietha miaramano nwanyita hindi rio niyo nda facire the battle course ndari muciaire riu wa kana gakeri hindi io nirio ndonire riu ngimona na maitho meri tondu riu ri uyu niona riu nginya mwanake ni arathinika ari tauni akinjethera na nie thiete guikara kwa ndehagirwo riu mwanake wao ni atuika ta ngombo yakwa nginya wira
nwanyita na kiria arona ara concentrate na nie riu niro ndonire ndambia kurutagwo nyumba thie mugunda na aruti aria angi wira ngirwo in case ni ngwenda iria kuu ni ngubidi thie ndute wira na ngakiona to uru to ndikiri na ng'ombe yakwa ngiambiriria kuhurwo battles iria ciragwo cia in-laws nwanyita and they were tough. Share with us. They were tough because I faced the total, that is where I started to experience rejection from my mother-in-law. Nwanyita. Na akiambia kona maybe umenye ndi muciire ndina mwana ungi no ara expect nyume thie wira na andu acio angi mugunda ara expect ng'ombe ri mucio ucio nini nditwira aeciria yani kwenda kwaria tari kwaria uru no ni ngwenda kuga kwi hindi mundu ahikaga andu makaga kuona mutumia kana rubaru rwa murume makona mundu oka guteithia wira uguo niguo ndakuwirwo. Yes, akona ni mundu oka kumateithia wira koguo na hindi yo tigitwo ku muthuri ru arabatara kumaga ukathie kuruta wira nginya kwa ile kuri ciaku ibange na mawira maitu no ti guthie guikara starehe riu uikare uria muikara na muthuri waku. Okay, nwanyita ndona riu tugithukania muthuri wakwa kingira kindehe guku tauni na ndehe guku tauni ri ngiria rais muthuri wakwa ni amenyire tondu ru nona turari new couple ri muthuri wakwa ni ageire na space ya guikara wika nona ndigicagi koguo hindi no eguku guo ri na ni wira wa thirite ri neigire no horo wa gutwika akimenya tundu tungi itamenyaga ni amenyire. He got exposed to maybe watu wanasemanga ni kuhanya na jihangira huko akehangira huko mbali akehangira riu ngimenya ni amenyire tu maundu tatu uguo no ni ahithaga tondu ni agitwendete na ciana na ni riu ni ndagi concentrate na kurera ciana muno koguo ndia tindanagira riu haria ndamubemberecaga ngimuthamia riu ni ciana mbemberecaga so most of the time ile ya mama na kuenjoy nilikuwa yangu na watoto na ni kawaida kwa sababu sasa na kumenya ati ni arahangira mundu ti uria ndamuwe ndakira kumenya atiriri there was a time ndari nyumba na ni ndonaga ni athiaga okay we used to work in we are hoteliers our careers are hotel. Okay, koguo ni ndamenyire atiriri ndanainuka and then ndiendaga gwitikio guo ndireciria so me I went back to knees and I prayed God mwathani akorwo ari kundu kwega muhe thayu na kama ako mahali pabaya niliomba na ujinga wangu but it happened. Koguo kone ndamenyaga tiguo ingiahoire tha cia Ngai cimukunike kuringana na umenyo uria ndinaguo umuthi because I didn't know that prayer alone was a battle. So muthuri wakwa akiri waganuini na ngihoya Mungu kama ako mahali pabaya washakuje akiwa mateka ajue wewe ni Mungu. That one alone. Rucio ndareheirwo muthuri wakwa na Red Rover ya thigari ohetwo chains nikieka ari na figo na hindi yo nirio ndamenyire kuri arutaga wira na arutaga wira kwa ndoito ngimenya ni kuorite mbeca 300,000. Leo ni twambiriria kurwa bara cia kihiko kuma hau kari we mbeca ciathire ko tiwe waiyete toko niwe woete ningi amenyire tondu wina mundu wina mbeca nyumba ndurigagwo no muriri akanyama na kwire ohithe ekoirwo niki ekoirwo tondu riri hari oguo kuri mundu maingirite nake room icio nona nie ndiramenya uria kana nao ni amenyire gatabia kangi na ndiamenyire koguo ni aguthie a stranger woman aingire nake kuu hoteli then soldier ni amuona akeingira na maikaikara mathie maga kuiguithania mundu ucio auma kuo we ungiciria kugirite ki mbeca akugirite mbeca tondu koma uma biashara ingi ni mangiarara ainuke ruci na ni agwikunikiirie and since the guy people knew the guy was married. Okay, nwanyita riu ri undu ucio ni watuingirire muno and it was the battle that costed us everything. Mbeca ikigirana kila kindu gikigirana muthuri wakwa akiohwo kibira akinyitwa agikio rumande. It went to that extent. Aikio rumande akirwo niwe waire mbeca icio na ndangiekurire tondu kwari na evidence ya muhiki uyu wonirwo akiingira. Yes. Na coka thi. Na riu hau ndacoka kiugo kiini kia Ngai niho nyonaga ati ngoma okaga kuiya kuraga ona
kunyarira. John 10:10. John 10:10. Na ngona atiriri, okorwo mũrango ũrĩa andũ arĩ mũhingũre thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtiagũtũkorire, gĩtingĩatũkorire. Ko arĩ nyũmba rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtingĩatũkorire. Koguo nĩ kwagĩire mbara, tondũ wa mbere wĩra warĩ wa kũrĩa ndaumĩte, na rĩu aya nĩ in-laws marohithio nĩ andũ aitũ. Koguo cira ũcio ndwarĩ mũhũthũ. Cira wathiĩte nginya ngathĩti-inĩ ũgagĩthiĩ kũrĩa wathiĩte warĩ mũnene. Kũndũ mũthuri wakwa aikarire kĩbĩra, akĩrĩo nĩ nda, akĩrĩo nĩ ngage. Koguo na niĩ ndĩ mũritũ nyũmba nĩrĩo ndarĩ mũritũ wa second born witũ. So I went through hell, I went through things, I cried. Andũ a mũciĩ kũrĩa nĩ mamena tondũ andũ aitũ nĩo manyitithĩtie mũthuri, no niĩ ndiarĩ handũ na ndiarĩ involved, no na ndiamenya nĩ atĩa gwathiĩte, ndiamenya nũ waingĩrĩte hoteli. Yes. Okay. Nĩ andũ aitũ manyitithĩtie mũthuri, and you know that is business. Na rĩu naniĩ mũkawa ũrĩa warĩ wa andũ anyu. Warĩ wa andũ aitũ, no nĩkuo mũthuri andĩkĩtwo, na nĩkuo happen kĩũndũ kĩu. Rĩu mbara cia kĩhiko ngĩciambia hau. Rĩu rĩ, na ndĩ mũritũ. Koguo njĩra ciakwa cia kũũra no nini. Nĩwanyita? And since nĩ nyendaga kũreason maũndũ marĩa mothe ndona, nĩ nyendaga kuga all things work together for good. Na nĩ ndoraga ngona atĩrĩrĩ, kwarĩ na kĩndũ Danieli mbere yaikĩtio irima rĩa mĩrũthi rĩ, Ngai nĩonete agĩcirĩrwo. Na nĩonete gũkĩhĩtũkio no ndagiririe. Akiona gũgĩcirwo, na akiona ũndũ ũcio wothe ũkĩbangwo, na agĩeterera nginya Danieli na akiona agĩthugundĩrwo arĩ o mwana wa wĩtĩkio. No Ngai ndarĩ na ihenya tondũ nĩamenyaga arĩ Ngai nginya ndagĩka ya mũico. Koguo Danieli agĩkinyio nginya harĩa mũico. Ngĩmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, gĩkombe gĩkĩ kĩarĩ nginya nyuĩre na Ngai ndangĩarekire njage kũnyuĩra. Nĩkĩ? It was preparation. Regardless ya gũkorwo ĩrĩ mbara rĩ, it was a way of preparation ya ũndũ ta ũyũ ndĩnaguo ũmũthĩ, na gũkorwo atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩona agĩkwĩra thĩinĩ wa situation, no ũngĩrora situation ĩyo ũmĩrore in another dimension. No ĩkorwo nĩ situation yuma ya gũkũmold yatũma wĩite. No gũkorwo yuma situation ya gũkũhe mission yatũma ũkwĩre kuo. No gũkorwo yuma situation ya gũgũtua thahabu wathiĩ kwĩruta muoyo. Yatũma ũthiĩ no mene Ngai kana ũthiĩ maũndũ-inĩ moru. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ngĩciria niĩ ndiaiguire ũru, ona nderwo nĩ atĩa gũgũthiaga, no ndathire na mbere na kũmũrora, no mbara yakwa na in-laws ĩkĩambia hau. Na harĩ o handũ hagĩkinyire makĩmenya ithuĩ tũtiatiganire, no twathire na mbere na mĩtũrĩre itũ. Na rĩu twagĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ o tũkĩhoyaga, we were so innocent both of us, regardless of whatever he did, I forgave and we moved on. But I didn't know nĩ kĩndũ gĩahana ta gĩakũra thĩinĩ wa family yakwa. Rĩu rĩ, tũkĩra Ngai, let me say, nĩ kũrĩ ũndũ wĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ, no ũngĩrora mũndũ ũcio nĩ arĩ Ngai na nĩ arĩ roho wa Ngai, no harĩ kĩndũ kĩingĩra kĩhana ta, let me say it's like a yoke, kĩoho. Mũndũ ũcio nĩendete Ngai na maũndũ ma Ngai enamo, no harĩ ũndũ waingĩra thĩinĩ wake ũhana yoke, na ũndũ ũcio nĩ ũkũmwagagia mũno, zaidi ya mahoya, zaidi ya gũthiĩ kanitha, ũndũ ũcio ũgĩkorera thĩinĩ wa mũthuri wakwa. No niĩ nĩ njugaga okay, ngĩthiĩ na kũbase ũndũ ũcio na ũhoro wa kĩmwĩrĩ, niĩ mũthuri wakwa tũgĩcemania ti andũ arĩa macerete, koguo niĩ ndacerete. Koguo nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ agĩrĩire kũruta tũtarihikanĩtie. Noguo ihinda rĩu ndagĩire narĩo. Meaning he was a virgin, you were a virgin. Rĩu maũndũ macio maybe. Nĩgũthiĩ no na ithuĩ twakĩrĩ okuo. Yes, rĩu wahanaga ũguo. Rĩu koguo na ndarĩ na confidence ĩyo, no rĩu nĩoka nĩtwamenya na rĩu nĩatuĩka confidence na nĩagĩtuĩka mũu na nĩ approve nĩ agĩa confidence nĩ agĩa ũrũme. Koguo rĩu wĩra ũcio arĩrutaga na nĩamenya cama waguo. Rĩu koguo ũndũ ũyũ arĩrutaga ngĩrera cia na ndimenye. Na ngĩciria ũrĩa nĩ ũndũ wahĩtũka, na tondũ nĩ watũumiza mũno no nake nĩ waumumiza no amũingĩria nginya njera rĩ. But let me say, if I looked at my husband, he was a God-fearing man. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo twarĩ Sabbath, hwaĩ-inĩ twahoyaga na tũkaina nyĩmbo, andũ maiguaga tũkĩina gwitũ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩwanyita? Koguo regardless of whatever weakness, nĩ ndonaga ũndũ ũyũ no ũgũthi, no agũkũsarenda na nĩ ũgũthira. No ndiamenya nĩ kĩoho kĩa kũmũnyita na nĩ agũstrain nakĩo ihinda rĩrĩa tũgũikarania nake. Rĩu rĩ, tũgĩgĩũka, tũkĩnyitana moko, na tondũ twarĩ andũ, niĩ nĩ ndandĩkagĩra
ukandikira Ngai marua hindi yo twageragira ruo ru rwa kuria kwao hindi yo tucira ucio nigetha ungigathira mwaka ucio mugima ni twaririre muno ni twaririre nake muno na tukigia na ihinda ria kurira nake na tukigerera ruo na ni aturaga thia macira akiinukaga na ni ndina nda guku mucii na riu maisha ma taoni twamenyerete gukorwo na ki tukihunyuka ta andu a gicagi na taumite taoni ni undu wa cira ucio atucokirie gicagi tukiaga renti wira ugithira riu koguo ri ni akinyire handu akinjira akoni ndakuhitiirie ndekera no ni ona ndiari no ritu tondu ndamurekerete mbere no ni riu kuu nikuo nderutire uhoro riu ngigrow thiini wa muturire wa mahoya more stronger ngiona undu ucio ungiuhuthira hari gutuma rise up spiritually nwanyita koguo ni ndakoraga ngiandikira mwathani marua ngamwira ungikanduta undu-ini uyu no ngathie kuga na ningera andu aria angi ni wikaga I'll testify. Yes riu ndina nda actually nginya mwana ndathire kuherwo Naivasha koguo urathie ukaheo mwana onie ndime ukahaicio kirori kia merigo tondu gutire nginya na fare ya kuinukia mwana riu andu aria magikuirwo mwana na moko na ningi ingirio ngari iria yakuaga waru na kuu tondu gutire nginya kindu gia kuhiuhia riu muthuri wakwa nyaumire levels cire iguru to hindi yo twaharurukaga twari nduka twari na andu well up ciana cia mwana wa mbere athomaga thiini wa thukuru njega so we had a classic life riu kiundu giki kiingirire mucii giatucokirie square one na ndina nda ya mwana wa keri riu twari a thina dearly thina uria uriagwo na nie ndiari na hakiri cia kunjira mundu ni oraga ndathie kuu mucii andu mamenya nini ndatuma mwana wao atocwo ndaherithio ndahingirwo mugunda ndahingirwo kioro ndahingirwo mai ni my parents in laws atia yes mugunda ndukarime riu ona gitunguru ndiatuaga andu aitura mahe irio andu aitura kanyange mugunda ucio yes riu haria ndakite ri kioro ndugathie yes tathia kioro kwa neighbor actually kingi giakitwo hau maji usitumie maji ndiatahaga mai hau uguo ngihingirwo geti no riu geti ya my in-laws yari erigeirie guku mucii kwao gukairigirwo na mbao na ni haria ndakite ndahari handu na hau nja riu koguo ni ndiabidia njingire compound ino nigetha njuke njike kindu ta mai kindu tiari na kioro gitu na kindu ta mugunda ungiingiriire kuo riu bara yakinyire handu ngihingirwo geti ino ndeikarie naha na kuria thutha riu ndaikara na kuu kuri andu manjiguagira tha neighbors magakinjira kiki kinya handu mutumia akinjiguira tha akihe magana meri fia njethe andu njoe maguru thie gwitu oi na mwana na gaka kanini muthuri arauga atia muthuri ri ni aratwenda na ni atwendete no ndari na undu angika riu ithwe ona tugicoka Nairobi twacokire ni thina uria ndonetio kuria na kuingatwo riu haria ndahingirwo indo kira kindu no ndiacokirie ati kuri wira woneka wathio uthie tume ku no reke tuge atiriri kindu kiria gitagwo faith the Bible says it is impossible to please God without faith no anyita koguo nie ndaga direction ri ndacokaga mandiko-ini no anyita na ngira tugicoka Nairobi tuke tutiganire ku kwarema tutiganire Nairobi no menya kuria mucii ni twakite nyumba koguo nie riu njikirirwo ho handu ni isolated to wanyita tugicoka Nairobi twacoka Nairobi ri tugiuka riu tukicokerera tugitwika andu hambo tukihamborwo biu tukiambia kuhoya hamwe akiambia riu guthiaga tibaru anga ni andikwa ngwanga kuhura thubu kiki tukiambia kumenya kuhinga na murathie kanitha riu wa thabatu o ucio wao no nie ni ngukai ngamenya kanitha wa Pentecostal riu ngambiriria tondu ndonaga kanitha wa Pentecostal reke tuge no kuria Ngai endaga ngerere njira iria riu Ngai akiambia kunjokia njira-ini iria endaga ngerere and that is why I say that all things work together for good no ukorwo ukiona destruction no Ngai arakuonia direction koguo ni ufatie gukorwo riria maundu marakorwo me moru muno ri ni ufatie gukorwo ugipay attention no githikiriria iguru muno riria riraria cause ground ndiaragia undu umwe na iguru maundu maria iguru rikoragwo rikiaria maundu maria makoragwo ground ni makome moru no hindi yo uri uhinyiririo guo no ukoragwo ri pressed uguo na maundu no kahinyiririka ni akoragwo ari very ni gukoragwo na thauti ya Ngai ikoragwo ri so sound
mahoya ni ukoragwo kihoya mahoya no ni ukorwo na faith ndaihu muno faith iri ikoragwo iri iguru muno riu tugitikia Ngai ni agutuhe wira ungi na Ngai agika toria twahoire na tukira Ngai utuhe wira utari na God Father koguo guti mundu turenda kuinamirira ringi na tutirenda mundu twitainwo na tutirenda mundu tuwi no turenda utuhe wira twatua kuhoya tugakwambararagia we twatua gwika undu turenda ku deal nawe direct na twaheo wira wari mwega na twainuka na twakorwo twina muturire ningi muthaka muno na maisha nyueri Asha nie ndire ndakona ihinda ria kuruta wira uguo ni twana urarera ni ciana ndirarera no riu muthuri wakwa niona wira riu gukorwo ati ni ndirarest ndire kindu ndiraga twarathimwo kurathimwo biu na riu twakirathimwo ri ndiamenyire kaundu gaka ke thiini wa mundu wakwa gatiathirire karia wamurekeire karia ndamurekeire ndiamenyire kari okuo no ni ruo karua kahoria na ruo rukakahoria na kuhara ni rwagakomereria na ndeciria uguo ahambo no guo twagerera ri ni gathira no riu acoka ningi muhuko wa thakarari na agakinora na gukagira ri kaundu karia riu agituika ni mutindo anjia kuhenio uguo riu agizama katika ulimwengu ucio biu na nie na njira ya gukorira ngizama kanitha ngizama kanitha no nie ni ndaugire atiriri it was a way of maybe it was a way of the calling of God upon my life tondu reke ngwire gutire uira uheanagwo on a silver platter you must be engaged on a battlefield and then kindu kiria Ngai endaga Ngai angienda concentrate ahuthagira kiu ki hakuhi hau uri kindu kiria wendete muno kiu nikio Ngai ahutagia nigetha uigwe ria arauga nwanyita anyita riu ringi twika riu tondu mukuku mucii ni kwaga comfort zone ni gwatuika ti kiria bed of roses ni kwambia kugia ruo ni kwambia kugia maundu riu hau niho ndatwiririe ngimenya ni gukoragwo na lanchawa ngimenya ni gukoragwo na kesha ngimenya ni gukoragwo na ki riu ini rose kuria ndirathiite gwetha wero na ki ni riu ndakora bara ni ciingira guku nyumba ni ndamba kumenya riu ona muthuri ngoro eri erangome riu ni ndamba kumenya riu ndinyika na ciana haya ni heririo kahora yes so now I have to be strong but then ndimucokio na haria ri ni kuri thaici ni hindi ndoraga ni kuri miciingi uhikaga no gathie ukona ni wahikana kawaida no ndukoragwo wambite kuikati kurora environment yo kana kumithoma kana guthoma muci ucio nduna kumimenya ndumioe koguo waharukira Nairobi no ndumoi na kukwao niguo waharukira guku no ndumoi koguo ri kuri maundu wakora ko ni woi ni ungiamekire atia but then I thank God niendaga ngurire ho tondu ndendaga thirire ko ndari wa guthira ni ingiathirire kuo tondu no ku nikuo Ngai atwite ngakurira maundu-ini mariku maundu-ini macio tondu ndoraga ngona atiriri Daudi ni angiendirwo kwao na Daudi ni maguta ni magia mukorire mucie ona agithambia indo na akiria micere na nyama no Daudi it costed rejection nigetha mutume kuria Ngai endaga maguta mamukore mundu witagwo Juthufu ni angiahereirwo thamaki kwao na destiny yao ni angiakinyarire ekwao but according to me what people call rejection even and today I call it isolation for the mission and purpose of God you must be in isolation to get out of the comfort zone nigetha ukorwo uri isolated nigetha uconcentrate na Ngai na nigetha wethe Ngai tondu heruo rungirukaga thiini wa muturiro wa mundu not meant to destroy you not even meant to destroy my marriage because it is there no ni rwa gukumoldi we na rwa gugushape na rugugutua strong na nigetha ukinyanire kuria Ngai arenda na nigetha ukorwo Ngai agupack na message agupack na roho wake na akuhe ndeto ciake akuhere haria arenda na haria ugucigwira tondu thiini wa marriage ni tumioi koguo marriage it is out of from honeymoon to party and whatever but now agiko Ngai ena wira na okorwo ndari thiini wa party ta icio ndingioi maundu maria njui thaici
ndĩ mũini wa gospel kũu no kuo ndatuĩkire mũini thĩinĩ wa battles icio koguo ndingĩrĩ thauti ndonire. Out of those battles nilipokea sauti, nikapokea mission, nikapokea the word of God, the spirit of God, and I'm bold in the word and I've been built more strong in the faith area ndari nayo nĩ ciĩpĩtwo zaidi nĩ maũndũ macio na no ngũcoka nyone mangĩ maritũ mbere yoguo. Wow, we twĩ harĩa nĩ athũkire mũndũ nĩ athũka biũ nĩ akweherera nĩ tatu wĩ wiki. Ndatigwo nyiki na ciana nderaga. Karũgendo kau. Yes, na ndarealize rĩu nĩ from one girlfriend to another. Na nĩ ũramanyita ũguo kumba cũguo. Nĩ ndĩrona tũ message angĩ nganyita, kũngĩ ngagĩkora trust, kũngĩ rĩu ndakĩmũria kanjũria nĩkĩ ũraga na indo ciothe irĩ haha unanifuata huko. Nĩ ndetagwo rĩu nani ndathamĩra kanitha girlfriend ya no magũkĩhũrĩra thimũ manjĩtage mama kanitha nĩ mamenyire ndũraga kanitha. Nĩ amenyire ũhoro rĩu nĩ ku exercise. Nĩ exercise pio. Nĩ exercise pio. Ũmenye wacemania na mũndũ utacerete na mũndũ ki. Rĩu nĩ acera acoka athiĩ andĩkwo wĩra. Angĩamenyete mbere. Yes. Acoka andĩkwo wĩra. Niĩ ndiramenya nĩ mbura ĩrĩkũ ĩnyitaga. Yandĩkwo wĩra kũrĩ atumia maremenya na airĩtu maremenya. I've never had that chance. Tondu ndauma na gĩcagi hikite. Ndona. No niĩ ndiũĩ maraci ndiũĩ ndũĩ na ndiũĩ. Yes, nĩ kienyeji na rĩu mũthuri a expose kũrĩ environment ĩngĩ. Ya hiki maremenya theru moyo ũrĩa mareka. Moyo nguo ĩrĩa marekĩra na nĩ ndiona dada Mwajuma kũrĩa. Akinya nyũmba akona rĩu. Yes, rĩu nĩ ũra compare note icio. Wai, kakũiguĩra tha. No rĩu rĩ, tha ciake itiarekaga nde no ndikũgiria mĩthako yake ndĩoku. Ndũgũthiĩ kũndũ no nĩ mĩthako yake ndũkamũgirĩrĩrie. We ũrĩe no nyue no rere ciana. No rĩu no ũraigua ruo tondũ no atunyirwo wendo. Nwanyita. No atunyirwo kampani. No atunyirwo ndanjĩraga. No na thaa ici gũtirĩ mũthuri wĩraga mũtumia wake aikara. Athuri mendaga mũtumia kienyeji ũguo no we ndũgatindanĩrĩre na maũndũ marĩa areka. No atumia mathondekaga athuri makagĩra. Yes, tondu wira wakwa ni gukamura kiratu na gugikira powder gitikagace na nguo ciake na iria icoritwo cikirwo cikare wega apie wega ki no ndiamenyaga ni andu ndirathambiria koguo ndecira ni ndirethambiria no gwithambia no nie ndirethamba nake koguo nie ni ciana ndirarera no riu jamani mwikire atia nemenya no we nduri ureka atia uremenya riu ndonire tutingihota gucindana nake ngiurira kigongona-ini ngiurira kanitha. Nikaingia mkesha, lunch hour niko hapo. Nikaingia sinaitwa aje morning devotion ndakoragwo ku. Actually nilishuka redeemed. Revivals nĩ ũrathiĩ na ku. Yes, na ndaigua kwĩ mũndũ woka Uhuru Park getha intercessors na andũ amarathi ku ndatũraga ku guku. Rĩu ngĩmenya nĩ gwetha Ngai. Tondũ ũyũ rĩu harĩa twakinyania nake na ũrĩa ndĩreciragia rĩu nĩ kwaga. No arathiĩ kũrĩa Thabatũ. Rĩu onake ku. Rĩu ku nĩaumire biũ na ndarenda. Riu ndari kundu athia ena muturire ungi riu muturire ni akiri atia kwigangara no anyita riu nie ni ndatigirwo kanitha ndi nyiki na ningi kieherera Thabatũ ngithiete ngiingira redeemed no anyita nyitire riu ni guguka nginya riu na ithuĩ kũ redeemed tugikora ahunjia matwendete ahunjia maturutaga ahunjia magutumenta ukahunjirio ukariganirwo ni maundu maria me mucie riu koguo ngitigara mucie no guthie gwika atia kuruga gwika atia. Na riu kuu niguo ndamenyire ni kuri bara cia kiroho ndira. No ndarakũria uhoro wa church. Ndaranjũria kwa Jona arakena muno ndimuhe time. Yes. Nyuma lunch hour. Ndarenda. Arenda nie thie church to ni amenya utiri undu ngijui no kanitha. No na ndiramuhe time ya riu ya guka maundu make mothe uguo. And then ngikorwo na ihinda gacagaca-inĩ yo ri 2017 ni kwagire bara Naivasha. Kwagia bara area yari ya 2027 ya elections. Muthuri wakwa agithie kuruta wira na guku Naivasha ngitigwo tauni nyika. Ndatigwo tauni Nairobi. Yes. Athi Naivasha. Na twana twiri na ngatutungata. No ru ndina ciana igiri ni ndagire nda ya mukiha. Ngithie ngikati operation and then kuma hau riu ni ndambiriirie kuhiciria maundu maria ndirona kihiko-ini ni ndambiriiria kuringwo ni depression na dimenye. Oi, no urahoya no ni urona Ngai muthuri wakwa na no ndirera andu maundu maria ndiragerera no ndiretua ni kuhonoka kiroho ni kiroho ndaingira no ndiramenya ndina depression na tondu ni ndauma operation depression yaringana na kironda gia kwikwo operation depression na pressure ya thonga iguru nwanyita ndona
Riu ndi nyiki guku ndirarua bara cia mirimu, ngarua bara cia family na ngarua bara cia kwihe hinya na kwiyumiriria. Nwanyita? Ndaigikara thiini wa zone iyo. Depression ino ya ningari. Okay, ndimenya ni kiundu kiriku tondu ni ungiakorire nyumite nyumba ngora ndaigua ta kuri andu mararia. Actually nilikuwa nadhani ni depression, but I think I was battling some strange things. Nakinyire hau? Yes. Ndabatoragi maundu maria iteciragia. Koguo maundu mau mothe manyingihira ndaingirire into depression. Kuma ha ndathinjirwo maundu riu ma in-law. Taru hindi o ndari na kuu mucii ni twakinyire handu anga tukigura ngagacaũ anga ngineo ndeithirie na kuu anga ki. Riu andu aya marakuingata nyumba iria yari itu yari na ite yari na indo cia nyumba marakuingata makoya indo icio ciothe magacokia kwao. Makuingata na ciana moyaga indo magacokia kwao. Yes, that is the life now nimeingia kwa vita kama hizo. Muthuri ni Naivasha we taoni ni wathinjwo. Ni ndathinjwo. That journey. He's not there for you. Ndathinjwo. Yes. Riu na ni ambiriria ni ona kawira. Auma Naivasha ni okaniona kawira kangi. Ona kawira kangi ri. Riu ni ndio nyumba ndiratindikana na murimu na no ndirarera kironda kiria gikiingiria heho mwiri. Riu koguo mwiri ugituika weak for 4 years. No ndonaga ta itakumika. Ngirwara muno. Thiini wa kurwara muno na ni ngithie kanitha-ini ngizama kuu biu. Koguo ri ndokire hau gwika ati ndokire gucoka ku recover after like 5 years. Depression na kironda na pressure cikiambata plus battles cia mucii na ni ndamenya riu kiria muthuri areka. Gihinja kundu ndainukaga. Mami akuonirie this is my life, you just lea watoto. Yes. Kundu ndainukaga. Ndainuka ri mami anjuthiriria ngiinuka ndaumagara uria muciari aumagaragia mwana ri mami akehingira akambia kurira. Oi ni uria kuona. Na ciana nguanitie na ni kuhinja. No muthuri uria ndinake aigana gwa kinyite hau ndairi hau. Hey. Riu ndi mutori ndi bururi wakwa wika. Ni agire kinya tha cia. Yes, indo iria twethete nake ri bara ni cinyingihire. Indo iria twethete nacio cithire cioyo ni in-laws na ndaigato. Riu twacoka guku ni ndona maundu uria mambiriria guthii. Muturire wa marriage na bara cia marriage ni ndanjia guciona. Nwanyita. Riu ndoka taingira kanitha biuri. Riu ndiroka gukurehe bara ya keri iria ndonire thiini wa hiki. Rona twika rivals na in-laws. Kuri mwaka wa 2016 ri muthuri wakwa ningi wira-ini ni kwagiire ga challenge na agituika ni aguthie gukiria akiheo wira ni mundu Mombasa. Nwanyita. Aheo ni mundu wira Mombasa akirwo athiokirie kirafu kia mundu wendi gukigweta haha ni undu wa maundu mandu. Na thieri nyingi giikaro Nairobi na ngiakurahiriria piu na ndaihiriria na ndetikia Ngai ni kwaraha uko na ndetikia Ngai no kira mwathani atiriri the Bible says it is death. Na tondu athie kuria ni ndeciragia maybe can marry infidelity. I don't marigana infidelity and death. But then for me, let me tell you, I'm too much bonded to him. Okay. And patience na gwiciria no aricenjia. Change. But then let me tell you something. Ni wega gukoragwo ukimenya no takurwa, maybe you are there, maybe kurugama ni undu wondu fulani ni undu wa kurugama nyumba yaku no ni uthiaga handu bara ciga gukiria hinya. Riu ri ni athie kuria Mombasa, ri so he went to try to make girlfriends there. Uria menyerete guku kuria riu ni kuo na ari wika yako peke yake ni mbali na ngimenya na kwi mundu ahete ngano cia Mombasa itakuma nginya Naivasha no nyona dio ni kuona muthi dio niku no akorirwo Sunday ni uri ndwara Mombasa nduti wa ndware Mombasa ni ndio Mombasa niku riu ri muthuri uyu ri athie Mombasa ri oria gwagithire akigia na girlfriend no ni ndiamenyire ni ndacokaga kumenya thutha wa maundu mathukanite nagia na girlfriend ri kumbe in the real life haikuwa ni mtu ilikuwa hao watu wa Mombasa maybe ungeigwa post ya mundu one ni urathie kuhana to rahurana na wira wake ri no agutumire kindu kingituma uatakwo wambe uthie uhane uria kuhana kana kurage wiki atia wehere
Nwanyita? Kwa my husband alikuwa na girlfriend alifikiria ni mtu, but in the real sense haikuwa mtu. Na riu hau niho bara yakwa na in-laws ikuingirira. Ti mundu atia? It was a spirit, a strange spirit from zile wanasemanga zinatokanga baharini. Hiyo inakuanga ukweli? Nilikuwa nasikianga tales, but then I saw it. Tell us. Ule wathi kwa na gate wathiri atia? Riu nia She was a ghost? I think it was a ghost. Kuringana na uria atarageria. Tondu muriruti ucio ni athiururukanirie nake, na tondu uyu ni mwanake na ni mundu menyerete guikara na mutumia wake na ni akimenyerete uhoro wa andu agima. Yes, na ni mundu umenyerete, he is sexually active na ndi mucie o Nairobi nake akiri Mombasa. Yes, na ndire hau ate ndiramuthimira na ndiramurorera tha na ndiramutwiria. Riu koguo muthenya uria augire ni akwihiuhiria nake, ehiuhiria nake riria marikanirie. Mohiki amwirire. Leo sasa mambo ni mawiri. Maya ni maundu itari ndaria, na tondu ni ndarirwo igenyo nyingi muno na guikara maundu maingi muno maria maragio ona umuthi, no nie ndire ndagia chance ya kurugama njarie uria njui. No uria muthuri wakwa anjiraga. Tondu ni acokirie akinjira uria gwathire. Koguo marikania na muhikiri. Muhiki amwirire either uikare mwena wakwa kana uikare mwena uria ungi. Makijinjoy. No haha riu meririfaga ati mahurukio riri. Ndona. Akorire ni kiiba kiri uriri. What? Na kiongo gikiruga kuma hau. Okay, riu ri mauma na mundu mekenia ni akua muhiki. It was a spirit. Koguo ye behave uria spirit cie behaveaga, uria strange spirit cie, uria demons cie behaveaga. This woman was designed as like ni mundu wari na mission. No menya ugietha mundu umwe, ngoma etha mundu na kiria wendete, na ngoma agikunyita no nginya guikirie mbembe ta ngukuthio rukage. Ni danyita Alice. Yani ona ni mundu uyu ni akua. Riu athitũkĩra kindu kiria gukoma nakio ni kiiba. What? Ni akora ni giatuika kiiba. Nwanyita? Na riu muthuri uyu already attack ni aingira thiini wake, koguo already kiongo ni kiaruga, na riu ni aingirio thiini wa ulimwengu wa giza. Ni atuika initiated in that sexual way. Ndona. Through sex. Ni atuika initiated. Na ni thiini wa maundu maria nyonete ni ndarikirie kumenya. Angikorwo kuri kundu actually ona maundu maya meragwo maikagio witchcraft and whatever. Mundu ndangiguikiria kindu gigukorio ro uguo. No nginya ngoma agutege na agweterere na kindu gitagwo sin neo ituconnectagi na magongona na maundu maria maraikio ria. Kaundu kau urenda muno urakenerera gatari kega he Ngai. Yes, that thing that is called sin. Neo connection ya ngoma ya kurehe maundu maria akoro akirehe. Na ni murango uria uingiragia maundu maria mothe ngoma atumaga thiini wa miturire itu. Amatumaga na kaundu kau gakwirigwo ugakorwo ni wa herera Ngai. Nwanyita? Ndona. Riu undu uria ri, riu ni atuika muguruki kumaha. Na tondu ni twaturaga, nie ni ndatukitũkinyite handu maundu makahania, riu no kuhoya na kuintercede, no kuhoya na kanitha na ki. And diendaga ku regret kana njuge there was anything that I don't have anything to regret with that spiritual life. Tondu ni anjirire mam, si unaobanga sasa omba sana siku nzuri. Na hura thimu. Akinjira githe nduhoyaga mam. Riu ananjita mam. Nagwita mam. Uhoe na uombe sana sio kuzuri. Na ngimenya kuri undu wathie already na mbere na ti mwega. Na kuma hau kuringana na ngano iria heaga, anjirire kila kindu gigituika kiiba, akiambia kuruta mbeca riu arona ni maratathi, agiteraini miario agithuka, akiambia kuhanyuka kuu aingatitwo ni andu aria arona no andu matiramona. Aya. Ni arona aingatitwo no ungimuria no mwigi na ihenya na gukira farangari. Ngo bado ikuria giathire ona we ari. Riu ndakiuma rumu iyo ahanyukite ahiuhite riu ndambia cinerio na mathinema makura. Kai. Riu ri kiongo gikiruga gituika ni ateraini kuma hau uguo. Na ni riria ndaiguire uria hana mai mamu ni kuri cira mokaga naguo na gukuma na mai dad wari Nairobi, koguo mahapenire gukorwo ki Nairobi. Ngimwira atiriri tondu ni ahurira thimu na njira hoe kuri undu utari mwega. Ngimwira ikara haha tweterere tuone ni ki riu munjikarie. Riu koguo ri twambiririe kuhoya na mai mamu. Riu tukiingira mahoya-ini. Tukira Ngai ndakuhoya tu umukinyie moko-ini makwa.
akwira ni tondu ndiwe Mombasa ndathi kumucaria atiga wira ndaigua kiongo ni ona tiga wira ona nguo kana kindari kindwe nakio no nguo ciake na thimu na kiria kia muthigia aigua ni mbeca iramugia akaruta gate koguo riu anyita Nairobi okire na ngari anga 6 bahati ndateire thimu riu aroka agicukaga ngari ino agacuka ino akaingatwo makamenya ni ateraini akaingatwo na kuringana na uria njiraga aiguaga ruga kinya iria cia aiguaga kibaluia kinjaru akaigua gikamba no ni thaici anaelewa yote alikuwa hizo vitu zilikuwa zimemuingisha hizo maruga zote alafu augaga riu nona riu ni ndera Ngai amuteithie akinye nyumba ni ndahoyaga uguo tukira Ngai amurehe moko-ini maitu to ndauma kumwetha ciana ire nyumba ndiwe nguthi kumwetha ku ona ni uretikia what is happening niki yes riu ngiona atiriri ananiambia nini the only person that can go before him and bring him to me it's only God Ngai ni akumenya uria gwika akinye ki na hwaini ngeigua mundu aringaringa murango thaa 11 na ndamurora ri ngiona ndakiri na giko no ikara thi nirio ndamenyire ni ahuguire na ngimenya mutwe ni wathukire no anyita ndamenya mutwe ni wathukire riu ni andu ao mamenye na mami riu makimenya na riu tukiambia gutwika ni akumuhingira nyumba gugicoka tugitwika riu ni tukweheria tuhiu na ki akiambiriria kuraga akora akauga ngwana ni moka akauga erwo ndakarie akanjira ahinjite actually akihinja akiheha dararia kindu ndamwikirira kindu akanjira wangwana wamefika na wamesema nisikule wao ni nyuma yao akanjira mama tawihugure no ucio ri hau thutha terwo ndikarie na akanjira tunyamaze kwa sababu wako hapa nie ndona ni arona andu no nie ndehura ngona gutiri riu hindi iyo ri nie tene ni twari na andu twahoyaga nao na nikio rimwe nyendaga kwira mundu ni wega tu Ngai atuteithagia ati wakorwo wi around mundu agia na thina tigai kwehagirira tondu kwihindi ufataraga andu ndurafatara ona mutu kana mbeca urafatara mundu ruko andu aria othe mandigicirie kuri andu mathire kando makiuga akorwo ni muhoi na akorwo ndina Ngai hoere ucio hone no ni ngiuga ndiri uhonio wakwa nguite no ni Ngai yes no ngiuga Ngai uria unjitite na ni Ngai na ngira Ngai uguo wathie tini ndero ni wewe kwatia waguo Ngai wigocithie kana wionanie uyu ni wira waku riu uhuranire tombare no ona kuhoya ndirahota ona kuria tutiraria na ciana tuikarite tugagairu tondu twareheirwo mundu nyumba na ni muteuraini actually ni muguruki wa fiu na niwe provider no anyita riu andu ao riria mamenyire uria gwathire ri magigiuka moka gwakwa makimuoya makinjira tumutware haha Mathari Hospital no nie ndarora ni ndonaga undu uyu ni spiritual uririkane wa mbere day na Pentecostal church na andu aya mari thiini wa Sabbath riu ri ngimera atiriri undu uyu ni wa kuhoerwo ti waki no maugaga ni kiongo kirwaru koguo ri ma insistire tumutware bisha no anyita bisha yo ya kiongo ni kindu very scary tondu mundu aikagio kamuharati yani ukona kiongo ria mara tombora yani unaona kitu very kindu kinaguoya na ni ndathaithaga ndagitari muno ngamwira tigai kumuikia hau nengerani geke atia kamu tukahoe twite Ngai no andu ao maugaga ni ndiramenya kiria kiramuria koguo reke atia tukihana tari bara no anyita tondu riu andu ao matekire advantage ni moka kungora ni undu andu alieriku handu hamoke tunyitane tweherie thina gwatwikire riu kuma hau gwatwikire ni ndamuroga tondu ni athie naku ndakahikanie kindu ta kiugu na nona nie ndari arwara twi mucii nake riu koguo gwatwikire ni nie murogiritwa riria itari ndaeheria rio nginya umuthi nawe ni etikirire gukwira kura happen ni aranjira no nanjira ri ni ndiona bata gutinda ngenera ndiameraga tondu nao ndario wa kumuhumbira na ndiendaga gutinda ngira andu maundu mathoni andu aria nderire no ahunjia ndamerire nikieka koguo andu ao ri ona handu ha guikara thi ndimere ni kunuma manumaga na gutwika maundu no anyita ndona riu ri ndagikenwe murwaru ri kibandi giake gikirutwo na giki kiari mucii kwao kuri ngari yari parking ngithitukira ni agiritwo na igathie ikahithwo kuri andu ao na kumucii ni maiya kibandi yes riu koguo haria tondu ndiwe kana mari na hope kan ya kuhona kada kuhona koguo kwari haria aritumbukira nie ndetigwo ona ciana no gutiri kindu ndimauma thutha kumera kana kumarumirira ngari iria yari riu ndatigirwo o ngari iria ndireciria a parking ona ngiendia horo wa murimu kana irio kana rent ndiamenyire uria yagirirwo
neo actually Safi marutire kucia ngari o kuu nyumba. Actually ngari yo kuri kuria yahithagio na cabi ciayo tondu kwari mwanake watuhea parking. Riu yathire kioyo na igitwarwo kwa neighbor wa naku kwa Ugicagi no nie ndaugagerio hau. O mundu uyu murwaru nowe wanjirire. No nie ndathire maru-ini ngira Ngai. Mwathani kindu kiria giothe ni gwakinya hau ndona na ndonaga ta ni ndiamenyaga uria guguthie no Ngai ni amenyaga uria guguthie. Ngira Ngai kiria giothe gigiakwa kindu giothe Mwathani kiari kia maru maya makwa ni ugukihonokia. Ona mareka uguo niki kamarecira mundu ni gukua. You know why were they doing this? Okay, you can never tell. Nita gwitahira. Ni gwitahira. Ni gwitahira. Actually tulipitia na watoto wangu. Tuliashwa kwa nyumba na watoto wangu na tukiaisoletwo ngibandikwo ritwa Murogi. Aya. Na riu ngari ino yathamio yatwarwo na guku yatwarirwo Githurai kwa neighbor ciakwa Ugicagi no riu no kugirwe nayo ngari igithie githuka. Nake Ngai ni mwega muno. Ni urahoya. Yes, ni nderire Ngai ndire muici na ndire mweno haramu no kindu giothe kia maru maya gutiri kundu giguthii ni undu wa haki ya iguru no ti haki ya andu no ni undu wa Ngai wa iguru. Kindu kiria giothe kiri kia maru maya unyitire. Yes. Riu ngari ya githire githukira ku Githurai na makanika makimieherera yari thuku. O mundu uyu murwaru nowe wanjirire mubioka ngakuonia kuria ngari yaku iri. Ate ya raini no ririo ya raini. Ni arate no ndarate biu ni acokia. Na ate raini andu ao mamwira njeherere ni athiaga akanjita kamera uyu wacha akae hapa. Na akajira mama usijari itakuwa kukua sawa. Kila kitu itakuwa salama. Usijari. Wewe simama tu hapo. Ngoja. No riria ciokira akambia kuhanyuka na ni ngambia kumuhanyukia. Ni ndirikanaga kwi hindi twahanyukanirie nake bara. Enda akunjikia rungu rwa bathi ino ya Kenya Bus andu makiuga mbu na mwana. You know sasa hizo maroho bado ziko ndani yake. Nioyaga mwana agathie nake akahaisa matatu. Gwi kundu athire akiambia kwira andu ngari ni yao. Na akiumwo thutha ni andu anduthi mamumundie mamucine ni muici. Ngari ni yetu. Ni yake. Tondu riu matiramenya ni muteuraini marauga no mundu ki. Riu monire akihingura ngari yene amakimuona haraihu. Menda kumucina. Riu mamuthingata mucii ni momerirwo ni andu ni murwaru. Na hindi yo yothe nie ndiari supposed guthie mucii tondu miario ria ndambiriirie kwirwo ni ori na kurumwo ri obvious yari ya kunyonia riu ni ihinda ria gwikatia ria kumeherera. Nwanyita the battle has been there but now this is the time kumeherera. Ino ni attempt ingineri na hinya. Nwanyita na nwanyita ria mbere ni aritwo kiande na guku na ndandeire na Ngai ni atuhonia. Ohe kiundu kiroka nigetha kwiki ataki kiraikio give up na ni ngaga ku give up. Ndarega ku give up gaikio ataki iki. Nario let me tell you something. Gutire kiugo kia Ngai kiuragira thi. The Bible says that when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of God will raise a standard. No anyita. Koguo nie ni njui uguo no matiui. Koguo monaga orogi no mationaga kuhoya na faith ino yakwa. Mationaga uguo tondu nie mari athabatu na nie ni ndari wa Pentecostal. Koguo matiamenya mithingi yakwa na matiui uria njui. No anyita. Koguo guo njui moi ni urogi. Na riu nginya no muthi ndiri ndahota kumera ni ndiri urogi. Ndiui na ndiri ndawona. No anyita. God will prove to them. But then I have nothing to regret maybe because if I base whatever they call me with the God. Tondu riri ndoraga ngauga atiriri ndikurugama kuiguithia mundu ndi murogi cause if God ari na nyoka yameragia nyoka cia Farao ri undu ucio no torogi koguo matiahitagia no anyita ndiahota kumera ndiri no rogi tondu urogi uyu wakwa ni uraovakamu maroho mariku no ka overcome barere ndiraikirio yako nino ugakora ni ndame survive through Ngai uriku riu ayo moe ariu andu moe ati tikiugo na ti Ngai no nginya uko we no rogi urahinya urahurana nake na niwe Ngai so now ngari tugithie agitwirira hari eri agitutwara hari arahithirwo ni andu ao ariona kiongo kiuru tugithie na twina tugikora ti ngari ti thuku handu tondu andu ni mameremetwo ni kumithondeka tugikora ni Ngai utumire ndigathie tugitia cabi tugikora ngari yendaga o betiri na tukigura betiri na tondu ndioi gutwara ngari na mami ndoi na tutikururia na mukwa. Let me tell you kwi hindi ikinyaga faith yaku ikainuka ni maundu maria winamo kuri faith utari wakorwo nayo riria uri comfort zone but riria uri handu no iguaga faith yo iraruta wira kuruta.
riu nowe ndaneire cabi atukue o kiongo kihana uguo na actually atugereirie Thika Road ino i ngari ici ciothe agicokia ngari mucii gwitu werire atia Ngai ukimuna cabi icio ndamwiririe atiriri mwathani this man is not okay andu aria mari bara marona yes ngimwira Ngai ndirenda wikire thiini wa muthuri uyu tondu nie ndiuyu uria ikagwo na ngoma iria iri thiini wake ni ugucihoreria ndirenda ainukie ngari ino mucii na turi hau thiini thutha na mami na mwana and we risked you exercised your faith na ku risk yes na akiingira thiini wa ngari iyo agitugereria Thika Road akimeinukia no ameinukia ngoma no iratheruka riatheruka ndamutwara bafu ndamuhiuhiria mai ndakoraga kunjite handu akanjira Wangwana maugire ndagethambe mwenye amewa drive all the way yes that was God yes ni mundu ndirararahithite tuhiu tondu ni uramenya uria ngika auma na ni urona thiini wake kwina mission ya kuraga tondu ni ona ni arona ngari agatutaima riria tureciria ndarona agatuikia rungu rwa ngari riu andu magatutha no athii uguo ne gibathi niguekaga actually niguekaga riu koguo ni twamenyire twiki atia koguo twararaga tuhingite tweheretie tuhiu tukeheria kila kindu na ndaiguokira ngokira riu koguo ni ndiakomaga ni kumuriira okira aigwe niora riu ndakinyire handu ngimenyera nioraga koguo athie garage akurara na magui kuu ndaigua kinjita ngokira ngamuhingurira ngacokia nyumba yes akinyite nginya mwamutwara Mathari Hospital mugiikara hau uguo ahura kona mugatinda mukimwetha Nairobi ngima mukamwaga. Remember how the mission started? Yeah. Ona haria tukinyiti just a little door ya kamarango kanini no kindu kiria gikamukora yes no anyita riu gakoraga nginya ni areyariria ni aratheka wiki no anyita na akanjira Wangwana ni moka ndararia akorona kindu arauga kirugamite haha akanjira ni araririo ni ndirona maundu manyu ni mariganiire yes riu twakibiriria riu ni nani ndahanire riu ngihana ta kurita ngikara nyumba iyo ngikora ngiocoka ngiona ndari sawa no nie unginjira uria ndagerire nake undu-ini ucio thaici ndioi kana no hote gucokera undu uyu gucoka Ngai ahete grace undu uyu uguthira atiriri kuri intercessors na ahunjia a redeemed manyitirire ahunjia riu aya arata ni mandiganirie actually nginya arata amwe twatembeaga nao ni maheire warning ndigacere kwao tondu ni ngumathukiria mucito wakwa no athira tondu riu athuri ao mahota kunyenda no anyita no amenya riu kuria kiria andu aya twatwaranaga nao actually andu aria twarugamaga nao nuguo niguo manjiririe atumia riu koguo nie ndatigirwo na ahunjia athuri aria mamentaga no ndacokire kuri arata makinjeherera neighbors makinjeherera nona woneke uria gigwika atia gikwiiga no anyita ndaigua riu ri andu magiuka nyumba gukihoyo mwanake akirungara na akiagira ate gukihoyo mwanake akirungara na akiagira hinya wa mahoya yes you trusted God yes you waited on God yes na ni ndirera Ngai wanjirire gutire kiugo ukanengera gigagucokerera gitekite na haria ari atalwarite ni ndonete mundu akinjira mubinde muohe muno no wona wanjohorithia gwitu gutihikagwo ni andu tawe no ni ngukuhikia no uke wona indo ici ciothe ni ciaku no ndiamenyaga no uri situation ini iyo no anyita koguo ni ndari prepared na ni ndamenyaga undu uyu ni uguthira no ingierire mundu wanona muguruki ndangietikirie ni gukwagira you stood with your husband fiu in that tough time ndiamuteire na ndiendaga kumenya ni atiekire na ndiendaga kumenya kana ndirahurwo bara ni andu ao but no ndarigeire ku no riria ahonire akirungara agitwika ni nie thina koguo agirirwo na ngari ya brother yake na actually agira riu yes the problem ndatigirwo nyumba na ciana agirwa thiko acokio riu mubatha ndiri na thina ni ndina thina koguo acokio mubatha athie agethe wira ringi but let me tell you something. The Bible says that people who know their God shall be strong and they shall do exploits.
kiugo kia Ngai kiugaga atiriri hindi ria muthuri uyu wakwa ageraga maundu-ini macio ni ndaheirwo mugambo na ngiheo vision ni Ngai ngiona uria Nebukadnezar aumire giti-ini giake na agithia kiria nyeki no ihinda riria ria Nebukadnezar ria kuria nyeki ri arikia kuria nyeki acokire giti-ini giake gitiaikarire mundu. So I knew this was a process of God maybe to for the kumweheria maundu macio tondu during mitugo eno muthuri wakwa arutaga ni aturiragia muno na gutucaithia na ni twahoya duration of time iganaga atia 2 months and maybe some weeks muguruki. Who is paying the bills of the you have bills to pay? Yes riu ndaumire ku nathire wa mweri umwe ndikarire deposit riu koguo ri nona ngari eno riu atwirira kuri ari na twainukia na nona andu ao ni makumikuaga ndigwo nyumba na ciana riu nio tathire mai mama akinengera mbeca ingi ciari muci cia baba na ningi mera tucokanirie moe ngari iriku iyo of which no kwari okwega ini tondu faitha icio ndiabataraga ngari ndabataraga irio na rent niguo no anyita na ciana ni ndatigirwo family moya mundu wao macokia ku Mumbatha na ndekelea ndigirugama ngira Ngai ndire mundu ngwira ndire murogi no mwathani niwe unjui gutire mundu tha ici ndirahota kwiruta ona kuri neighbors ona kuria andu marauga ni thukitie muthuri wakwa kaguruka riu ni ahona completely enda utafute yes na acokio riu akuwa twarwo na ni araririkana na ive na ciana riu twa disconnect na araririkanaga was like dirari sawa ni araririkana ni aramenya no riu onake ni akinya handu anicuku amba agakutara uri onire uyu ekirwo na findo ni family yao ri niguo ekatia na nie kindu kiria ndathinagio nakio thiini wa muci ucio no kanitha tondu ni ndaumire thabato na ngicoka uhonokio uria nie ndoi ndi gwitu to niguo ndonire niguo njirire yari yakwa koguo matha niokaga nyumba ona ni kuri hindi anoka kuhurira nyumba akoraga tondu ndire evangelism ndathie ku no niaugaga gwake gutiguthamwo dini iriku icio na nieraga ciana ndi for worship ndi murogi dini cio cia Nairobi cio titiwika atia actually kwanagia mathiko kwao cucu wao agithikwo no ageciria no nyinire andu tondu ndikiri muini no manjitanire as a family makiuga o matikuinirwo nyimbo icio cia makanitha macio koguo ngirwo ndikoi ndikuina na ngikiiganira riu ri muthuri ni arungara na atumoko acokio kuo to nie ni ndina thina tina ku no athie na ku ni nderire Ngai atiriri ndikumwinyitira to ndiwe wendi waku but then ni njui undu umwe mwathani akoni nethe yake iri Mumbatha wacapate amani na endelee na korwo guku mucie nikuo utwite ni nethe yake iri kuku ngindatangatha Jangwa bururi ucio ungi athamire Tarisisi area kugu agerete akoni Tarisisi imutahike back to Nineve so a man of faith na kiugo yes na riu agithie na kugu uguo ri andu ao meciragia guthione wira arugame athonge na maisha ma aikania ati alienda kukua mutumwa huko ndonire wira gutire mundu amurariragiria gwake wira agithia gikinya stage akihana cukura no mbeca icia yani agithira irio cia kuria gikinya handu arutaga nguo ciake nigetha heo irio cia kuria maisha magithuka no tondu ni ndamenyaga atiriri ndiri wira but I know the God I carry nie ni njui ni nyonaga andu makienda muno arume ready made but you only need to know your God and know yourself and be strong and you know mahoya na mutumia afatie gukorwo inside the woman should be the exploits through the power of the word of God no anyita ona tamaka ni undu wa riri Alice ndanona ni Ngai weka ndanona kugu nake Ngai ucio no amucokio hau riu ndagitari ikimuthima hari ari cia muthimire makinjira atiriri Alice horera nui mutumia waku ni akuhoyagira muthuri uyu yes makimwe ndagitari ikimera ikinje wagira ri ukamugaruruka wakinya githima-ini ugetha kunywa nao no ririo ri weru-ini wakinya weru-ini ugetha mutumia uyu wa mahoya no anyita riu ndagitari Mathari hospital ni manjirire atiriri Alice tondu andu ao me haha ri itikira athimwo akoni murimu uthondekwo na akorwo muthuri uyu ndari na murimu unengerwo ukahoe riu ndagitari mamuthima mbica ikiruta ti murwaru handu makira ndagitari akira andu ao nengerai mutumia uyu muthuri wake akahoe riu hau niho andu mamenyire ni njui kiria kiraria muthu ti murimu enaguo na ngiuga atiriri
nĩ ndakirire na ngĩra Ngai na ngĩra ithe niĩ mwanengerire mwana wanyu e mũgima koguo Ngai ũrĩa njũĩ na ũrĩa ndungataga ndagũtũma ndĩmũcokerie akorwo agũrũkĩire moko-inĩ makwa ngamũcokeria e mũgima akorwo thĩna nĩ kũmũne mwana wanyu ndagũcoka ahana ũũ ngũtwarana na Ngai nake no agacoke mũndũ mũgima twathiĩ hau Mombatha ndagũcokio harĩa ki atuĩka chokora yes rĩu athamio gũkũ handũ hathione wĩra frustrated nĩ gũcoka gũkũ rĩu handũ hathione wĩra rĩ athiĩ rĩu nĩeherio mũciĩ niĩ ndĩbange na ciana ciakwa rĩu ndĩ mũrogi ũĩkaine mũciĩ ũcio na itũra rĩu kũringana na family ũrĩa yauga nĩwanyita ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra itarĩ ndeheria nginya ũmũthĩ na rĩu kũringana na harĩa Ngai niĩ anginyĩtie na harĩa ngimarĩte I have no apologies to make and don't have to go atĩ gũ convince mũndũ kũmũtarĩria ndirĩ mũrogi aca nĩ nyonaga andũ makĩita na ngona andũ makiuma mĩciĩ but then angĩkorwo nĩ wĩũĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩninwo kĩndũ ta kĩu kiugo kĩu nĩ kĩnyamarĩtie andũ angĩ magakorwo into depression angĩ magakua atĩ tondũ wetwo mũrogi it is only God who is supposed to know tondũ Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ na angĩkorwo Ngai nĩoĩ ndĩ mũrogi we ona ũngĩndua na wandĩke ngathĩti ndũngĩndua na ndingĩtuĩka ũguo niĩ nĩguo njũĩ na harĩ mũthuri wa ndeithirie wĩtagwo Bishop wa Rukemi tondũ nĩ ndanathiĩ kũina gwake haha Nyamakĩma na ngĩmwĩra ũrĩa in-laws manjĩta na harĩa tũkinyanĩtio na ithuĩ nĩ maũndũ na akĩnjũria we nĩ ũrĩ waroga ngĩmwĩra ndirĩ ndaroga akĩnjĩra thiĩ relax na weterere Ngai na ngĩkĩigua nĩ ndaheo hinya tondũ ona nĩ ndakinyĩte handũ ngona hita itoĩ no ndĩ mũrogi na ndiũĩ yes na nĩ ndabandĩkwo kiugo gĩkĩ nĩ ndirĩ ndona yes wa Rukemi anjĩrire Bishop wa Rukemi anjĩrire thiĩ ucoke ũhurũke akorwo ndũrĩ waroga we nona rĩu mũciĩ kũrĩa rĩu kĩrĩa kĩbandĩ gĩkuo nĩwona nĩ makwa attemptete kũgira ngari nĩ twa rescue nĩ twacokia mũndũ nĩ ahona rĩu ngari yatigwo parking wanyita na ndĩna logbook nyũmba na ndĩna cabi ciayo no rĩu tondũ rĩu deal nĩekire atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ngati cia kũngora gwakwa mũciĩ na ciana wanyita rĩu mwanake athiĩ Mombatha agĩtiga ngari parking ĩrĩ na ningĩona atĩ rĩndiũ kana ũndigũ ũrĩa gũgĩthiĩ na nyũmba ciene no ũrarĩha my mama akĩnengera mbeca ciarĩ cia mũciĩ ciarĩhĩtwo cira ũcio mabuataga na ningĩ mũnengera ngari ndamũnengera ngari rĩu naniĩ rĩ mami agĩũka akĩndeithia tũkĩoya kĩrori ngĩthamĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Jericho kũndũ itarĩ ndaikara actually ndathire kanyũmba gathĩ ka mabati mweciria atĩa mũtigane tigwĩciria ndeci okay nĩ ũrĩa ũgeragia kwehera nyũmba ĩyo ĩna mbeca nyingĩ okay rĩu ndathire ngĩetha kanyũmba kũrĩa Jericho kanyũmba ndakorire tu extension tu twakagwo twa mabati haha nja rĩu thamĩire kũu na spare parts cia ngari na indo itaraiganĩra nyũmba itĩ igĩthũkĩra nja ndũĩ rĩu niĩ ndaingĩririe o gĩtanda to nĩkĩo kĩaiganagĩra na riko rĩu indo icio ingĩ ciathũkagĩra kũ ciathũkagĩra nja rĩu andũ monaga magũrũ ma ngari na andũ ũkona andũ aya mauma mbia-inĩ no kanyũmba karĩa ndaingĩra gatiraiganĩra indo ciakwa but nĩ kwega wĩna thayũ ndĩna thayũ na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũthiĩ rĩ my daughter akĩnjũria atĩrĩrĩ mamu wakuithio ciana watwara kũ akĩnjĩra mamu my daughter arĩ form 2 how does your my daughter arĩ form 2 akĩnjĩra mamu hauna pesa hauna job wacha nichukue watoto juu watoto hawana makosa ni wewe wacha niwapelekee watoto wao we mamu kwanza utulie juu sasa utawape nini unaona acha niwachukue niwapelekee watu wao ndirakwĩra ciana ciakwa tũtũ tũnini twĩrĩ makĩoyo at that time they were 2 years and like 4 years and 2.5 years nĩ mwana athire agĩthiĩ akĩingĩra ICU ndimenya ndiamenyire ũrĩa gwathire no ndaigua nĩ infection ya pneumonia na mwana ũyũ woraga na ithe hĩndĩ no arĩ mũgũrũkire kwa in-laws matiko kwa in-laws matwarwo kũrĩ in-laws yes hĩndĩ ĩyo ciana ici ciatua kũinũkio na kũrĩa tondũ in-laws nĩ mainũkagia rĩ showe nĩ ameraga atĩ mamu ni devil worshipper na ni mchawi aya nĩwanyita na ciana ikanjĩra naambia watoto aje yes nĩ meragwo ũguo na niĩ actually gũtirĩ handũ ndarũgamire kũmera ndirĩ marogi ona ũmũthĩ ndirĩ ndamera no nĩ meragwo nĩ ni ndathũkĩtie kĩ rĩu bara nĩ aingĩra mũciĩ my daughter ũyũ ũrĩ secondary school nake nĩ atiga thukuru mwaka mũgima nĩ kwaga bithi nĩ kwaga kĩ
ciana ici ciathiĩ na gũkũ gaka kanini thĩ oraga nako rĩ niĩ ndonire ta ka affectirwo nĩ manyamu macio to mwana ũcio agwaga kuma gĩtanda igũrũ akagwa thĩ akiuga mbutuku atũra na scandal mara nĩ aingĩririe nĩ akorire maĩ ma hita na ndoo akaingĩria kũgũrũ guothe akĩrwara ironda ikĩiyũra kĩondo yani mwana ũcio nĩ agereire tondũ ithe mũgũrũki atũra mũnyitĩte atĩa rĩu nĩ onaga ta manyamu mau mekire atĩa ma affectire mwana rĩu nona ciana igĩgĩthiĩ ikĩoyo kũrĩa igĩthiĩ ciana tũkĩgerera mũtũrĩre ũrĩa twagereire wanyita tũgĩcoka rĩu rĩ mũthuri wakwa akĩaga wĩra na akĩaga kĩndũ ririkana kiugo kĩrĩa ngwĩrire John onire thayũ Nineve koguo nderaga Ngai akorwo gũkũ nĩ Nineve Tarishi ciĩ mũtahĩke na akorwo kũu nĩkuo Nineve yake Ngai ĩmwĩtĩkĩre na agĩe thayũ ona ndirenda kuona agĩteseka wanyita nona scandal ĩrĩa ya mbere yatũrĩire kila kĩndũ na njera na kĩ nona ĩno nĩ scandal ya kerĩ nayo nĩ arĩa kila kĩndũ mũciĩ nĩ arĩa nginya kĩ yarĩa nginya kila kĩndũ tũtirĩ kĩndũ ona kĩ rĩu rĩ agĩgĩthia gĩthiũrũrũka kũrĩa thia maikare na mũndũ ũguo akĩnjira mũratawe akĩrwara mũratawe agĩthiĩ gĩcagi rĩu my husband agĩtigwo ndarĩ wĩra ndarĩ gĩa kũrĩa nĩ mũndũ ũrũgamĩte atĩa ũguo akĩhũrĩra thimũ akĩnjira mũmbi ũikaraga kũ ngĩmwĩra Nairobi ĩno akĩnjũria nataka kuja kukutembelea no nĩ wa mbere nĩ mũhunjĩrie injiri ndĩ mũrogi nĩ aranjĩtigĩra na bado nĩ anyendete tondũ ndĩ nyina wa ciana ciake no rĩu ici nĩ maũndũ marĩa arerwo no ndarenda andũ arĩa mamenye nĩ arenda gũcoka no menye nĩ wanted nĩ mũige na akarĩrio nĩ andũ a mũciĩ ndagacokerere mũtumia mũrogi wanyita kũnyitĩte biũ agĩũka oka ngĩmwĩra ndĩ handũ hana hĩndĩ ĩyo rĩu tũhũrĩkĩte o mũndũ athirĩte kivyake o mũndũ arĩ werũ-inĩ kivyake ciana irĩ werũ-inĩ ciana imwe rĩu tũrathiĩ ũguo gacitwara yani mwana arwarire agĩthiĩ ICU athiĩ ICU maĩ nĩ Rose manjetereire kũu na thigari nginya hau nyitũ atĩ nĩ gũteshia yani tulipita na ningĩrwo nĩ my daughter tiga gũthiĩ kuona mwana na ndĩ hau mũcemanio-inĩ wa Warũkemi ngĩmera atĩrĩrĩ kũu ngũthiĩ kuona mwana wakwa arĩ ICU no ndigũthiĩ kũmuona tondũ njetereirwo kũu na thigari wanyita ũgĩthiĩ kũmuona ũguo Kamato Kamato njikio na rũgano rũu nĩ rũnene mũno Alice gĩka tũgwĩka part 2 sina shida I think ni kama itaenda ikisonganga sina shida mwĩroreri karo hau tũgwĩciria tũgwĩka part 2 ya rũgano rũrũ rwitũ na Alice karo hau tũgũcokereria umereria nĩ ũkũrĩkia rũgendo